Atia. Yes. Eta witha wa Tekira. Nwa kuria gwetagwo ri. Aruro for village called Nyanduma. Nyanduma ya rarikana yako. Iyo. Ni thiine kidogo. Nyanduma ni thiine. Kou ni ruro. Ni ruro. Kou ni ruro na ndireciria kwina bara mau. Kuo. Leo watekira ri. He kaundu araruria kou Nyanduma. Village ikamuinamiria. You see mwariri nyakoretwo akiruta wira kwa mucungu kuria Kereni ni Kereni athungu ni mendete Kereni kundu kumoka wega actually ona athungu aria ingi makoro Kenya eno ri ma guikara ha gigirie area icio maikara Kereni muno aria riu citizen citizen me Kereni na riu kuria ni kurari ni waria me kuria ni kwira guka the grandfather. Yes. Now Mario Duko. One. Lewu ona no yu adu aria maikara Keri makiwa. So ikana ya na thungu me hau. Lewu mwari akiruta wira kwa thungu ariku. Athungu acio. Lewu muthungu wa Keri ri. Tone generation ya kana. Aya ni maraugia no mende gucokia ruwiki. Mukaro. Takwe kana thungu ni Athungu ni mari mihiriga. Aza ndi gucia ni mari mukaro. Kwa roti cokagio mukaro. No for purposes of elaboration. Marakiwa macokia ruwiki. Ruwi mukaro. Macoke kwao kuria gwetagwo Pennsylvania. Yes. Ndio. Marakiwa to ni megucoka ri. Na matirabanga gucoka guko Kenya ringi ni maenda guthie ru continue the lineage kuria America ri. Macoke kwa ndira ciao. Yes. Arutia wa wira magayanio ke. The material wealth they have. Acio makiriega tondu nyeu thikugayania indo ni haritu bati nyumba na mugunda indo iria cikuru kuriku indo iria ciina wowe riu Tekira ri ati wowe ni kindu kingikuika wa kivoi nu hana kuo oguo kiwoe indo ciina wowe kindu kingikuika riu Tekira ri ararathimirwo Purado tisi cia riu na natie no yethutha weno ya riu Purado area ikuo tha ici ri J250 yes rio ndiri raithi iyo ndiragurika nuone no ya korona kanyira ino yandikitwo kimathie ndetha mahindi iyo itagwo J riri is J100 iyo J100 ni cia gatene muthungu ucio ni akimiri akiuga ni akurathimira Tekira na akarie kururagia getagwo trailer home Idu ya thungu ni mari kaundu kau ni wona mundu agura ngari akagura kanyumba kagima pio kena nginya kundu ngikoma gakururagio niki ni gagakururio ne Purado eno yes Tekira aragitwaira muthuri timbati ya ithe kuria Nyanduma tatiga ithe ni araruria gutia ndo tarathie rondu na karara aroke bangite gitoro Ayo ando makiasi wa Tekira aroka nginya na mazuka Now you see gari ore it has a big trailer na nyaga sitting kanin aiya na heodo rahiguka goko na tutituna to ikariro guo tena andu ngiharugia kamuratinda ni aranoka muno itho Tekira ne ikarite wega arau atiriri nie ndire kugia thome wakwa mambairo riu ndi andu itangithie na ndare ingienda ni ona thingithi gwa thoniri bata ni nyume kihingo ndiranie ngai nake na bara gwa kanju ni marakere muno mathiete kundu andu mokire ukaigua mutigithi mwiteithe wa Tekira etoro ngari ni kaukire yara yandu no you must be living well weekend ro mutikaja muno nengo konde gwakwa
Ndi na uko Masaku. Kawageire kundu Masaku. Nie ndi gwakwa thiaga nakuo. Arathie kuire nyumba. Mutumia wake ni arambite kungathia kurara ho. Tondu we ara associate gukururio ku na iria riu cia last respect. Nyina watekire ni ukwenda umenye maundu ni maingi. Wale riu wateke bati ari. Riu watekira ri. Toni ari wakine we mukuaga ganda maruri. Rimwe ni arauga atiri. Nie mukunguira kuria ndi toro. Akuwa ta muthamaki. Yes, tare. Ara okiro aithiaga kaura ndereba thimu. Hakogi. Ni ndi twaituka karirana. Na muthamburuko wa manjani. Ugitiga guthukia mundu ngari ino yethutha ikuite andu. Ndi toro please na muhora horia rendio. Na ni nguruta bato niyo nako. Kiri arauga regu atiri. Kindu itari ndirageria kia mutoka uyu wakwa. Mwiriga wa nyumba. No handu mundu angithie. Akurugama. Hau ndiamba kuharutira wira ono riku. Tone ndia ohoro cio gucoka urikirire. Iyo no wabici ira itambite kuhuthira handu hau. Tekira iri. Anu ena nginya ga sunroof haha iguru. Urahinguro gacuthia bururi. No ucio ni agucoka withi. Riu na no thie marirare. Ona gutumia ni atuika very concerned. Agituka de kugia thabari matari hamwe na nenda gukururia ki. Toro. Tumia ngire maramura atiri. Kondo kou ri ndugetikira makururia akari meguthimario ika. Ndungimenya ndui no arume. Ni riu macokete wanake. Ni macokete wanake riu ni mumo. Please. Ya meguthimario ika ri ugaga akonyuo. Ha guku gwa gukoma ri gugatigwo muci. Ni mathini eno ibere. Tona mwirega wa ngari cio guku tinyi. No, the man must be living well. No, he's over the moon. Ati wanja nyuma hau toro. Nyuma hau toro akuwa ngari-ini. Negerie kima igure icio nduma thiini. We andu atiriri. Aria muthamagia nyumba nie ndeithiana we na maguru. My house on wheels. Ndio. No nie guku nyanduma ndi nyumba nyua maguta. Na nyua ndi toro. Negathie na bara. Ndio. Igateirwo marua. Nyumba matawa ma bureki twe hamwe. The sending B. Watekira ri. Araheko. Nda ucio ndungimwira ri. Ina nginya kajenreta kayo ha thutha ukunira kana nginya thitima. Na kibiriki kia riera. Kibiriki kia riera. Kibiriki ya kuhura ruhuho. Arathie makinya kundu uria ona andu mathi kunyuira ngai-ini mambo na igongona arahingura na thutha geta ukai kundu guku ni kwaririo muno ithweri na ithungu onya hau ega tungi ni arakuwa ya moko yeni nekio athungu matakuraga maundu ma ingia magite ndi munini ri nie ndingeturaga guku nyanduma nie ngihana Peter Kennedy kana mburu waka hangara Raiya jarada eka 45